Andũ aingĩ na mũno atwarithia a taxi manekora hatĩka-inĩ cia kũnyitwo mĩgwate, ngari ciao cikaiywo na nginya kũragwo na njĩra cia ũnyamu, mĩĩrĩ yao ĩgatiganĩrio mĩkĩra-inĩ ya barabara kana mũtitũ-inĩ, na ngero ici igatũra itarĩ ciamenyekana atabania acio nĩ arĩkũ, na nginya ngari cikaga kuonekana kaimana. Hihi mũndũ anyitwo mĩgwate oragagwo atĩa, na nginya gũtunywo ngari, na nĩ atĩa mũndũ angĩthema kumana na ngero ici? Niĩ nĩguo ndagucirie ndereba, naguo kona ngĩmũrehe gĩtĩ gĩa thutha, nake agĩikarĩra gĩtĩ kĩrĩa kĩa ndereba, nake anjia gũtwarithia ngari. Nĩguo ndaitire ndereba na moko nĩ agĩkua. Tũgĩthiĩ nake tũkĩmũte kwa mũcere handũ, tondũ nĩ kwairĩte, handũ hehingagĩrĩria harĩ na mahuti, na tũgĩthiĩ na ngari. Ũndũ ũcio nĩ wangire meciria kwa ihinda inene, no rĩrĩa ndonire wega moko makwa ndĩtigĩrie kwĩ Jehova, na nĩwe ũngĩhotanĩra mothe marĩa mothe njĩkĩte mũhuro ũyũ wa riũa, ngĩona hatirĩ ũngĩ ũngĩndekera tiga Jehova. Rũrũ nĩ rũgano rwa kĩeha rwa ũrĩa mũndũ ũmwe kuma mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na ũrĩa warĩ mũtwarithia wa taxi oragirwo nĩ mũndũ ũyũ. Ĩndĩ mũthia ũhoro wothe nĩ wamenyekanire na iherithia rĩa mũndũ ũyũ, onake agĩtũngio ihera rĩa gũkuĩra njera. Ngero ya kũiya ngari ĩthugundagwo na njĩra ya mũndũ kwamba kũmenyeka ngari yake nĩ ĩrĩkũ, na thoko ĩgethwo, na thutha ũcio njama ĩgabangwo ũrĩa andũ megwĩtua nĩ athii magakombora ngari yaku, na gatagatĩ-inĩ ũhoro ũkagarũrũka mũrĩ thabarĩ. Mũndũrũme ũyũ arauga mabangire na mũrata wake ũrĩa mekũgĩra ngari Kĩrũgũya, ngari ya mũndũ moĩ wega, na mekire ũguo mũthenya ũmwe mbere nĩguo ona matigekũĩrwo. Hihi nĩ mwamenyete mwene ngari ĩno nĩ ũrĩkũ? Gĩko gĩkĩ reke njuge nĩ ũrata, na nĩkuo kwĩragwo mũcera na mũkũndũ akũndũkaga take, tondũ he mũndũ twarutaga nake wĩra wa mĩako, agĩtuĩka wa gũtuma ndũgũ, tũgĩtuma ndũgũ nake. Na niĩ rĩrĩa mwaka wathirire, harĩa twahetwo mwako mwena wa Gĩthũngũri Palm House Dairy, niĩ ndacokire ngĩendia mũgũnda na ngĩgũra mũgũnda mwena wĩtagwo Kambũrũ, mwena ũcio wa Warari. Thutha wa kũgũra mũgũnda njikarĩte kũu, nĩndeciririe mũthenya ũmwe gũcera mwena wa Namuciĩ Gĩthũngũri, tũgĩtũngana na mũrata ũcio wakwa, akĩnjĩra nĩahetwo order ya ngari ya Toyota, na nĩarenda he ngari ĩyo ĩ Kĩrũgũya, na nĩarenda tũgĩre Nairobi tũkĩoya ngari cia Kĩrũgũya. Tũgĩkinya Kĩrũgũya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Kuma hau nĩguo mũrata ũyũ wakwa athire akĩaria na ndereba wa taxi, akĩmwĩra nĩarenda tũkomborithie ngari, hena rũciũ hena cũcũ wĩho wĩikaraga Mĩkindũri, na nĩarenda kũngarũrĩra mũgũnda ũrĩa ndatigĩirwo nĩ guka, na rĩu nĩ mũkũrũ, nĩguo tũthiĩ gwa cibũ nĩguo oke angarũrĩre mũgũnda. Mwena wa ndereba wa taxi nĩmaririe na makĩiguithania kũmũrĩhia ciringi 1000, na akĩmwĩra hatirĩ na thĩna. Na tũgĩkĩrĩkanĩra rũcinĩ nĩtũgoka tũmuoye nĩguo agĩtũtware tũkoe cũcũ nĩguo athiĩ akangarũrĩre mũgũnda. No kĩroko kĩu nĩtwathire nginya Mĩkindũri, ũrĩa ndacokaga kũmenya nĩkuo kwa mwanake mũrata ũyũ wakwa, no tũtiathire kwa mũciĩ, twathire kwa mũndũ ũngĩ tũkĩhoya ũraro, na tũkĩheo kanyũmba ga kiumbu ga kĩmwana gĩa mũthuri ũcio, na tũgĩkoma. Rũcinĩ tũkĩroka kwarahũka, tũgĩthiĩ nginya Kĩrũgũya harĩa twakĩrĩkanĩire, niĩ nderĩtwo magũka makĩnjoyaga handũ he thukuru ya secondary, nake agĩthiĩ nginya taũni akĩoya ndereba na taxi magĩoka makĩnjoyaga.
kwari muthenya wa keri riu muthenya wa keri tondu twathire Mande riu muthenya wa keri niguo twamuoire niguo tugithie tukoe cucu niguo tuthie kwa dio niguo ngarure gitiribu kiu makiaria ni ta moaine tondu uyu niguo ndacoka kumenya uyu murata wakwa ni akoretwo na ngari kuu Kiruguya na ni akuaga taxi kuu onake riu koguo ni mundu wamenyete itura riu wega na ni oine na andu kuu tondu no riu watukuire hindi no twamwira aime ngari-ini niguo etire murata uyu wakwa ritwa na akimuria yani warui no munjike uguo riria ndaiguire amugweta ritwa na ni ta barabara-ini niguo riu twaranirie ndamuririe riu uyu ni wira uriku ni niguo ndagucirie ndereba naguo kona ngimurehe giti gia thutha nake agiikarira giti kiria kia ndereba nake anjia gutwarithia ngari niguo ndaitire ndereba na moko ni agikua tugithie nake tukimute kwa mucere handu tondu ni kwairite handu hehingagiriria hari na mahuti na tugithie na ngari nginya mwena wa Githunguri kuria maritie na mwene urenda ngari kuria magutwara ngari ni twakorire mwene atari kuo na tukirwe kundu kwari Macakaya tugithie Macakaya twamtigire ngari yaku iria kuria tugithie gwetha mwene kuo kuria Macakaya twi kuu Macakaya tukimwetha niguo guokire anake tukirwo ngari iyo twatiga kuria mucii uria tuthi tumioe na ehere kuu biu niguo turanirie ngari ino riu tuguthi kumiiga ku niguo ndaigire no tumitware mucii tondu ti kuraihu na ku mundurume uyu arauga ari na ucamba muingi ma na uguo ndangiacokire na thutha kuruta kawira kana ihenya oro kuoya ngari tu ni undu wa kuihuria tondu ndiere wa gucoka na thutha ndiari mundu wa gwitambura ngimwira ni gutiri undu nemaga na ngikimwira ngari yari ndanjirire ni kuiya gwita mundu reke njuge thiini wa muturire uria twakurite naguo thiini wa imwana ni twari na mihitwa twihitaga never ninja kill the ninja kana tukaiga atiri gutire undu uremaga njogu riu thiini wa imwana tari ndathie mwena wa King'ero mwena wa Ngigĩ andu hetagwo Kamũtĩ-inĩ ni ndebundithirie wira wa bodybuilding gwikithia mwiri mazoezi na karate riu thiini wa gwika mazoezi mau ndaikarite nginya nditamburite gutire mundu ungingiria kana mundu unginjira undu kana mundu ungingiria haria nduite uri gukinya nginye ndaikarite nditamburite itikia kana urege ona thutha wa kugera ngero iyo muguri wa ngari agicenjia meciria na kuga arenda ngari muthemba ungi na uririkane ni marikitie kuraga mundu niguo ndaigire no tumitware mucii tondu ti kuraihu na ku tugithie nginya mucii tugitora kwani gwitu mucii gutingingirikire ngari tondu barabara ndiari njega muno no kwa neighbor tondu ni mari na ngari ni kwaingira ngari ihinda riothe tukimiingiria kwa neighbor na ngiukiria mwene kou ngimwira ni ndoka na ngari maturorere nginya rucini tondu ina problem ni yarehe thina ni yaremwo ni gutukinyia rugendo haria tuguthiaga ni tugoka rucini niguo twethe makanika tucekere ni kwina thina niguo tuthire mbere na rugendo na tugithie tugietha mundu uria wekendaga ngari no undu wa magegania ni ati ngari iria twakuite ndiari Toyota Corolla yari Toyota Corona na ngari iria yendekanaga Toyota Corolla
igituika riu ngari ino ndiri na market gituika ngari ino ningi no etheirwo ningi market tondu ni tugiukire nayo na ningi ritumite riu ni gwetha ningi mundu ungi ukuoya ngari iyo niguo akamiethera market kwa munyaka muru kana munyaka mwega ngari niyonere mundu wa guthie kumiethera market na agigithie nayo na tukirikanira ni tukonana muthenya wa Jumamothi. Nakuo guikio ngono kwanyu kwahanikire atia? No muthenya ucio wa Jumamothi utagukinya ni twakirikanire ni tukonana Jumamothi na tukiuganira uhoro nginya na muthitango twathitangirwo nake murata wakwa. No muthenya wa Friday hwaini ndithambite na ngakira mutumia ahurire nguo bathi iria ngagikira rucio na ngeciria guthie Mombatha riu mbeca ciagiuka ni guthie gwithamba na mai ma cumbi Mombatha. Gutiakinyanire tondu riri ndaima bafu njikarite hakwa metha-ini njetereire kuria capa. Ndonire gwakwa kwahana muthenya kwi kindu 1:30 matoci mataramenyana niguo ndaiguire kwahurwo hundi mutumia agikiuga karibu no ihinda ritari icoho ndonire kuingirite andu makiria ya 20 na nio meitaga France Code amwe me ceiling iguru aria angi me bedroom aria angi me room ya ciana makihura tero makijuria eno witagwo mburu wa Kibunja imera yenenie kijira niwe turenda niguo kana karia gakwa gakuru hindi yo kari na miaka 3 nikanjiriria kurira na kurehe thina kuga matigana na baba. Makimera tutirathie na baba wanyu turenda atumagarie ni aguka. Ithona riu kana kau karacokire guka kunyona guka ku visiting kena miaka 16. Kuona maikirio ngono mari andu aingi muthia mundurume uyu niwe warigereirie njera thutha wa kwihotha na gwitikira gukua murigo wa ngero ya uici wa kihinya na uragani. Niguo tunyitwo thiini wa kuria Kiruguya ugikwo usugusi hari mundu witagwo tutaga guku thiini wa njera informa. He mundu wonire wa rui tondu ndaikara kuu ni athamite na kuu kwao na agoka agaikara thiini wa itura riri ria gwitu ria Githunguri ni amwoni thiini wa itura riu ria Kiruguya. Ngiigua niwe aigua ngari ino ikiuriririo kuria thiete tondu ni ngari yagite kindu thutha wa thikũ 4 thikũ 5 ndireba ndaronekana ngari ndironeka ikiuriririo. Niigire mundu uria onire ati ihinda ria muico ni onire ucio wa Rui Johana mena mundu uriku mena ndereba makiaria na makionywa ngari petrol rucini riu na magithie niguo riu gwathirwo kwa Rui kwa mucii tondu wari wagana kume Kiduri gugituika wa Rui ona nderega kuoneka na ndaikara kuu aikara mwena wa Githunguri. Niguo moire kimwana kiho kimwita gitaga wa Rui ati Aniko magigioka nginya kimonia Githunguri. No riu kuria aramuonia amwonirie kwa muiritu kuria muiritu wao ahikite maigite nduka na muthuriwe ukumureha muthuri wa sister yake akinyitwo magigithie makionania ucio nio thingi kuria wa Rui ikaraga makionania wa Rui riu ni kwa muthenya wa Friday nake wa Rui ni atoranire mucii gwitu tondu ni agikuwi na niku tutwarire ngari matwarana mucii gwitu niguo kwahurirwo chasi ni thirikari na njigua ngumo ko gutire nyumba yatigirwo na murango na my brother magikihurwo magithuka kuonania riu gwitu riu nio mokaga gwakwa nio mokaga kindu 1:30
mena thirikari nĩ makuire niĩ na my brother erĩ na ũyũ mũthitangwa na ũyũ warĩa waniko ũrĩa wakorirwo nduka-inĩ rĩu koguo twarĩ andũ atano. Hĩndĩ ĩno tũgĩkwo toca tondũ nĩ ũndũ wa toca gũkĩra nĩ ndakinyire ngĩra mũthitangwa hatirĩ bata tũtinde tũkĩherithia andũ aya my brother na aya angĩ nĩ ũndũ wa ũndũ matoĩ, tondũ we nĩoĩ gĩko kĩrĩa ekire na niĩ nĩ njũĩ ũrĩa twekire twĩtĩkĩre gĩko. Aya angĩ nĩ maheirwo bond ya surety ya 10,000 na magĩtuĩka crown witness. Tũkĩrwo hukumu nĩ ya gĩkuũ na tũgĩthitangwo na robbery with murder. Twĩkĩndũ 013 ĩyo nĩguo mũthitangwo arwarire mũrimũ ũcio wa TB na ũgĩtuĩka nĩ wa mũtoria na agĩkua. Arauga nĩ atirikirwo nĩ andũ a bamĩrĩ yake na nginya mũtumia wake kũhika na nginya kuongerera mwana. Nĩ mokaga visiting kana gũka kũnyona, no ũyũ ũngĩ ũtokaga kũnyona nĩ ũrĩa wakorirwo ũtarĩ ũndũ oĩ na agĩtuĩka wa gũthũkangĩrio indo ciake nĩ ũndũ wakwa. Rĩu ndiũĩ kana nĩ mang'ũrĩ mau matũraga namo kana nĩ nako. Hĩndĩ ĩngĩ magĩũka kũnyona haha nĩguo mokire na sister yake, agĩũka akuĩte kana, nĩguo ndamũririe na ũcio ningĩ nĩ waũ, akĩnjĩra nĩ wa sister yake marĩ nake. He mũthigari ndirikanaga mũno mũrata wakwa ndendire mũno tondũ nĩ anjĩrire kiugo kĩ bata mũno na igĩtakariganĩra. Ngĩrwo ithuĩ arũme nĩ kwĩhĩngĩca tũkoragwo twĩhenetie, mũndũ ũrĩa ũmenyaga mwana nĩ wake nĩ waũ nĩ mũtumia, no mũndũrũme ndakoragwo akĩmenya kana nĩwe ũciarĩte mwana ũcio kana tiwe. Nĩ ciugo irĩkũ mũndũ ũrĩa muoragire agwetire? Yani warũĩ no mũnjĩke ũguo. Na nĩ wĩriraga nĩ gĩko kĩu kĩa ũragani? Zero ũcio nĩ waguthũrirwo mũno tondũ warĩ na pressure, tondũ ngari ĩno ĩiyĩtwo tũgĩcoka kũigua yarĩ ya mũndũ mwene ngari ĩyo yarĩ ngari ĩyo nĩ yakuaga jaji ũcio wetagwo Njagĩ, ĩkĩmũtwaraga igoti-inĩ rĩrĩa atarĩ na ngari na ĩgacoka ĩkamũcokia nginya gwake ĩyo taxi. Rĩu koguo jaji ũyũ watũcirithagia cira ũyũ nĩ tũcirithagia cira wa mũratawe. Rĩu cira ũcio mũthenya ũmwe ona twacirire na andũ 12. Angĩkorwo Ngai nĩ ahotete kũnjohera na akanjiga muoyo ihinda rĩu rĩothe, mũndũ wa thĩ no njige onake ingĩmũhera no atuĩke wa kũnjohera. Ona korwo ndathire na kũrĩma nyanya iria ndarĩmaga, rĩu ũmũthĩ ũrĩa ingĩrĩ millionaire ngĩtara mĩaka ĩrĩa nyanangĩire njera, na ndirĩ kĩndũ tiga tũkothi tũrĩa ndĩbundithĩtie, ndirĩ kĩndũ ingĩgocithia nakĩo nyumĩte nakĩo njera, tondũ gũtirĩ mwana nyongereire, gũtirĩ kĩndũ ingaima nakĩo nyitĩte na guoko ũguo, njuge nĩkĩo thũkũmĩte mĩaka ĩyo ta 16 ninĩte thĩinĩ wa njera. Arauga thutha wa marĩa agereire arĩ njera nĩ agarũrĩire mĩtugo yake na gwĩkĩra mũkonde ũhoro ũyũ: gweterera Mwathani kwĩna umithio, gweterera Mwathani, gweterera ndetereire Mwathani, ongirĩrĩirie kĩigua kĩrĩro gĩakwa, akĩonia na thĩna wakwa wothe, gweterera Mwathani kwĩna umithio, gweterera Mwathani arata akwa, gweterera Mwathani kwĩna umithio. Githĩ ndũkũigua nĩ aratunga nginya nyĩmbo cia kũgoca Ngai wake? Hihi no gũthiĩ ũndũ mĩrango ya njera ĩhingũke? Mũthenya ũmwe wa mũthenya Jehova nĩ akahingũrĩra mĩrango, na nĩguo njikaraga na wĩtĩkio hĩndĩ kwa hĩndĩ, ona rĩngĩ nĩ ũmũthĩ kana rũciũ angĩtuĩka wa kũhingũrĩra mĩrango ĩyo. Njĩtagwo Simon Kibe, njera-inĩ citũ.